kazi ya ziada, kazi nzuri. Barabara-inĩ cia tauni ya Thika Jinsi ya kupigana nayo nĩ mageria ma kũhũrana na ũgwati wa mwaki marahanĩka magĩtongorio nĩ maabithaa a rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana wa kaunti ĩno James Njerũ ekinyĩtie Thika na ũhoro mwega wĩgiĩ kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ wa mĩaki, akĩrugũria ngari ĩno ya kĩrĩu ya kũhũrana na mogwati o hamwe na mitambo ĩngĩ ya wĩra ũcio. Sasa tumefika wakati ambao tumeongeza 4 engines kama hii katika kupigana na moto Kiambu. Kwa hivyo siku ambazo zitakuja utaona tumeanza hapa Thika. Hii iko na capacity ya 10,000 liters. Na kama vile mmeona hata kama ni usiku iko na capacity ya kutoa enough flooding right so that our firefighters can actively battle with fire irrespective of the time of the day and night, na irrespective of whether iko storage building au iko chini. Iko na capacity ya kutoa watu ambao fungiwa kwa gari kwa sababu ya accident. The fire prevalence in Kiambu County is a bit high because on average we normally respond to 200 fires, 50 road traffic accident, almost 50 deep pit rescue. We normally respond to water rescue, almost 60. So we have a lot to do, and this 5G is going a long way in enhancing our performance. Ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu na thirikari ya bũrũri wa Poland ũrĩa wateithĩrĩirie gwakwo gwa ceceni ya gũthomithania ũtaaramu wa kũhũrana na mwaki nĩguo ũrehete maciaro maya, na ona matũũra mangĩ ma Kiambu marĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na mĩtambo ĩno ya kũhũrana na mĩaki na mogwati mangĩ. Kwa hivyo over the coming days tutapeleka engine kama hii huko upande wa Karoli, kwa sababu Karoli ndio tuko na our disaster center. Tutapeleka engine nyingine kwa upande wa Kabete ambao itakuwa Kikuyu. Tutapeleka engine nyingine upande wa Remuru, kwa sababu Remuru na Aprats ni municipality moja na hakuna gari ya moto ambao ipakuwa Remuru. Githogori tupeleke, Kiambu iko ile kubwa kabisa, Ruiru iko ile kubwa kabisa, na ingine tutapeleka Gatondo. Mũngĩririkana andũ a Thika ndarũgamĩte harĩa tuongereirwo twĩna Wanyoike marĩhi magathiĩ igũrũ mũno tũkaremwo nĩ kũruta wĩra Thika, na kuma gavana wokire ithuĩ tũtirĩ twandamana, koguo hau nĩ igana kwa igana. Ngai arokũrathima. Sisi tunasema shukrani kwa sababu mwaka huu mpya umetuletea zawadi. Ukifungua mwaka tumefungua na zawadi ambayo itakuwa inapitia juu ya barabara zile umetengeneza hapa. Ũhoti ũyũ wa kũhũrana na mogwati Kiambu, Gavana Njerũ augĩte noguo wĩkĩrĩtwo rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ wa Tigoni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.